hau kiharo kana inake no ndoigua koma muthenya ati akaroka riu kiria mairo inya guikirio maciringi guikirio makumi na makumi nginya kiumeria gita ciake ire mathina reke kwire mundu no fundi wa nyamu ici mundu wa mugweta ngagathe wa njeri ona yake gita ona tondu aratwira nayo ina problem okire na iria nguru tota igwe ni hĩndĩ yathuka biũ hĩndĩ yathuka maũndũ ma rĩrĩ gagwĩtwo nĩ muzima tũire muzima wa mũgweta eni ndĩkĩra kau no bundi wĩkĩra no nginya ũkorwo wĩ bundi wa indo ici ũkara mũndũ wa kũmũteithia arabu arahũra indo rĩrĩ indo inyanya nginya kambiuta no wĩho wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine atĩ nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩ nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora kahutia kĩreru no hutie njohero wahutia njageke mũnyendi nĩ ũkũimagine rĩu nĩ tũkũingĩra naruo wahutia njageke mũthoni nĩ ũkũimagine ndingĩimagine kwanja Simon reke tũcoke wĩra ũrĩa ũkũrehire gũkũ andũ maimagwo ta gũka kũina gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio wanjĩrĩirie tondũ rĩu njageke rĩu ya mũthoni ĩrokĩra ha njageke ya mũthoni nĩ ndĩna interview ĩno kĩhenjo kwanja ndirona nĩ ndiramenya nĩ kĩararia no ũrĩa muororo tarĩu ũngĩhĩtia ũngĩthi kũmũhutia ũmũthece njageke rĩ na kara wamũtarũra kũnyua maĩ tareke ngũrie atĩrĩrĩ Simon rĩu werĩ nĩ waumĩra rĩu waiga no ngũthiĩ Nyahururu ngĩthiĩ kuo rĩu nĩ ngaingĩra kĩrabu gĩkĩ moreihũria ma niĩ nĩo nyende wĩihũragia tawe kũu mbeiye kĩpanda rĩu rwĩmbo nĩ kĩbaũ magaikia ngita-inĩ magaikia ngita-inĩ ndĩo kĩmwana kĩnini gatwendi ũguo kĩmwana kĩrathi mĩaka 18-19 haiya rĩu wĩna gabandĩ rĩu nĩ waumĩra na we nĩ ũrakunda ona kĩbandĩ ndahenani aca ndingĩkunda rĩu ngaingĩra irabu ciothe rwĩmbo nĩ kĩbaũ na we ndũranyua niĩ ndiranyua rĩu ngĩthiĩ ngĩkora handũ hena bandi yetagwo ndaragwĩtia mũndũ wĩtagwo wa Ngai ndĩ kũu kũingĩra irabu-inĩ ngĩigua nĩ kũrainwo kũrĩa igũrũ ngĩambata kuo mathiĩ mburĩki-rĩ ngĩmera nani nĩ nyinaga na ngĩũrio nĩ wĩhũragĩra ngita no hũre soro hĩndĩ ĩtagwo soro rĩu mũkĩhũra mũrĩ aingĩ harĩ ũhũraga soro harĩ ũhũraga rhythm na bass ngĩoya soro ngĩhũrĩra rwĩmbo na ngĩina ũrĩa warĩ mwene bandi-rĩ akĩigua ndĩrahũra gũkĩra ũrĩa ũhũraga kũu agĩkuoya akĩnjĩra rĩu-rĩ reke nguoye ũhũrage ngita kũ rĩu niĩ o ũtukũ ngane ngombo igana haiya no rĩu ndeka mathabu makwa-rĩ ngĩona nĩ wega tondũ rĩrĩ ndathiũrũrũka ngamba kuoya mabaũ ngacoka ngoka rĩu ndũrathiũrũrũka rĩu nĩ igana rĩnyitanu karĩ mwaka ũrĩkũ ũcio ũrarĩho igana nĩ mwaka wa mũthiathiangu no ti mũno bandi ĩkiuma kũu we obotige makaga-rĩ nĩ 19 kĩ atĩ 19 kĩndũ 1999 haiya wow ĩni ĩyo nĩ mĩaka mĩthiu haiya rĩu niĩ kuma hau-rĩ ona ndũkũraga Ngai nĩ akwendete bandi ĩgĩthiĩ Naikuru ndĩragĩkũra nĩkĩ mĩaka nĩyo yagĩrĩire gũkũra ndiuma na ũndũ no gũkũria rĩu bandi ĩkiuma hau ĩgĩthiĩ Naikuru bandi yathi Naikuru-rĩ it's over 23 years ago tũgĩthiĩ kuo ngĩkĩmauma thutha no rĩu ndeka mathabu makwa maigana rĩrĩ na iria thiũrũrũkaga na kĩboksi-rĩ ngĩona kaba kĩboksi gĩakwa kĩboksi gĩakwa no nyinũkie 200 niĩ ngĩtigana nao ngĩmaikĩria moko rĩu niĩ ndathiũrũrũkaga kũu ngacoka ngoka Nyahururu Naikuru rĩu nĩ wama nao rĩu rĩ nake ũyũ mwene bandi akĩrakara akĩnjĩra wĩ ũramba gũthiĩ na kũu kũrũra ngĩona kaba ngĩtigana tondũ ndĩraheo gwa gũkoma-rĩ ndigane na box guitar rĩu ngĩthiĩ ngĩaria na mũndũ warĩ wa Kanu wingi njamũ yarĩ kuo yarĩ ya Kanu youth Kanu youth ya Kanu
ngiaria nake niwe warugamagirira kuu ngimura no ngurage thwiti nganjia kuhuka muthenya akinjira hatire na thina nä mokaga kå nyua kå u ngamona tå kä ina kå u ngä mona ngona nä o makoragwo kå u må thenya kanjå rä u niä ndathia ngäthi handå nduka-inä rä u ngä gå ra thwiti kwa hå rucero na mä thuguiti na ndå ũkĩanji kwendia koguo wanatuä ka hå ka rä u nä ndahåkaga kå u mbathi-inä må thenya gwakinyia thaa 10 ngacokia hau nduka-inä twaigagä rwo kotoni na indo iria watigana nä getha å kagå ra thwiti ingä wongerera å cio topapu yarä na rä twa rä aku katoni rä u å cio wa hå rucero nä atåigagä ra ngacoka ngathi ngakoma mathaa merä rä u nä getha njoe ngita ũkarara ũkĩina rä u å cio rä agĩkorwo nä arathĩnio nĩ mwĩrĩ akiuga acoke Nyahururu mwene bandi ngĩona nĩ tũrathumbũrana ngiuga ingĩthi Nairobi rĩ agĩkorwo gũkũ kwĩna mbia rĩ cia ngita ĩno rĩ ingĩthi kũu njiguaga Nairobi ũreihũria mani ngĩkĩra nguo ciakwa kabagi nĩ niĩ ũcio Nairobi nĩ ũĩ mũndũ Nairobi kwĩ hĩndĩ tuokĩte rĩmwe kũruta atĩ rwĩmbo rwa Wainaina wa Kĩandege no gutire mundu njui njui haria hetagwo Kagondo ribarori no njui haria ini maikaraga nie ngiuka ngicuka ho na box guitar yakwa na kabagi kena nguo ciakwa ka paper bag kage kari kaero kanene muno ungiakuire indo nyingi nako ni cio Kagondo kihura gita ndigwa gukoma ni ndahuraga ngita ndambire gucuka itanacuka ndambire gucuka kino ukimahurira riu ndathiaga irabu ciothe ngahura rwimbo ku kino kino na ha rugongo wa hitoko thiru ngahura rwimbo ndahura rwimbo ri ndacokaga ngathie kaunta-inĩ ngaigĩrwo ngita ngacoka mbeca ciakwa ngaikia handũ mũndũ atangĩbora aringithia nĩ ngũigua ngacikũnja wega ngacikia ho kĩbomu-inĩ gũgakĩa ona ngiuma hau ngĩona ingĩthi Nairobi taũni ngĩũka Nairobi taũni rĩu ndathiũrũkaga irabu ndathie kĩrabu gĩkĩ moni na mbeca ngathi gĩkĩ kĩngĩ rĩrĩ rĩngĩ gũikĩa ndaiguaga kumbe ndĩ rũĩ-inĩ na gũkũ kĩanda na rĩu nginya imwana nĩ ciamenyete nginya ndakora ikĩnyua bangi ciaugaga kana mũndũ akĩhũrwo ĩyo ti njamwe ya ngita cikehitha ngahĩtũka niĩ ngĩhũra rwĩmbo kũhũra rwĩmbo ndacoka na gũkũ nĩguo ndathire handũ hetagwo Winda ngĩkora bandi rĩu gũkũ Nairobi ũrakoma kũ ndakomaga kĩrabu-inĩ ũgethambĩra kuo kana nĩ ũgathera rũciũ ndarutaga 10 niĩ ngethamba na ngacenjia ngaigĩrwo nguo ciakwa harĩa rĩu na gũkũ kĩno ndathiĩ rĩ ngĩona maica mena raithi na kũu ngĩonio kanyũmba ndakomborire ndarĩ karĩhagwo 600 nĩko ndathire ngĩkombora kũ rĩu ka mbere thutha wa gũikara rĩu gũkũ taũni ndagakomborire kĩno ndatwarirwo nĩ mũndũ o gũkũ tũkĩina rĩ akĩnjĩra mena kaũndũ ena ageni gwake na me handũ karabu-inĩ getagwo anga silent kĩno na nĩ akũndĩha wega tũgĩthi nake kuo akĩnyũmba 400 ngĩthi ngĩina kũu wega mũno rĩu nĩguo ndonire nĩ gataũni kega no njikarage na kũu ngĩetha kanyũmba ka 600 hau rĩu nĩko ndathia ndĩ kĩndũ ingĩkomera kateni rĩ nĩ ndĩ ndathi ndacuria gĩcati hau ngona nĩ kĩraikara ũũ rĩu ndathire ngĩgũra maratathi ma thimiti na hau kĩanda handũ harĩ na mũjengo ngĩcoka maingĩ ngĩbanga wega ngĩcoka ngĩgũra gĩtambaya kĩnene gĩkĩ kĩhana kĩbed cover nĩkĩo ndarire hau igũrũ ũgĩkomera ngĩcoka ngĩikĩria gĩkĩ kĩngĩ rĩu ndirĩ nginya kateni mbeca iria ndarĩ nacio rĩ ndĩrarĩhire nyũmba irathira rĩu kateni ciana cia buroti ndaona ciacũthĩrĩria hau gĩcicio-inĩ yũrĩa njama wa ngita amerara ngaigua ndakarĩte ndũrarwara homa nĩ thimiti rĩu hakĩrĩ na maratathi we na he igũrũ rĩu na itanani na thikũ ithatũ rĩ thigari cia kĩno ikĩgũthagũtha gwakwa cigĩũka ngwĩciaricĩrio nĩ mũndũ gũkũ ũratinda toro agokĩra hwainĩ no anga mũici cigĩũka cia hau bũthiti kwagũthagũthwo ngĩũkĩra na matoro mũthenya makĩingĩra na bunjo atatũ rĩu mathiũrũka kũu magĩkora gũtirĩ nginya ũrĩrĩ makĩnjũria kwa nĩ we nĩ nani ngĩmera ũrĩa njĩtagwo no ngita marona ha na tũ plastic ndarengete kacuku tũingĩ rĩu twa kũhũra ngita ngaigĩrĩra ha magĩetha kĩndũ kĩũru kũu ta bangi kana kĩ makĩaga magĩetha kĩndũ kĩigĩtwo makĩnjũria kwa nini unaka hivi ngĩmera niĩ ndĩrokire ũguo nĩ kanyũmba ndĩrakomborire na ndirĩ na indo ndĩrenda gũthũkũma ngũre kĩ na bitũriambua we nĩ mwizi makirakara makiuma magĩka atĩa magĩthiĩ rĩu niĩ kũhũra ngita ngĩthi na hau Winda rĩ atĩ tondũ ndonire kĩrabu kĩnene na hau rĩ ngĩkora kwanja ũrĩa ũraina kuo nĩ mũirĩtu wa gwitũ wĩtagwo Mũthoni arahũrĩrwo nĩ andũ a Tanzania ngita ĩ
nyimbo cia Queen Jane Mwendwa wa KKE riu ni kwiruta merutite na ni Tanzania matingihurwo ria huritwo ucio ni muthoni uriku ni ungi wa gwitu Nyahururu okay ngimera reke ndimuhurire kumuhurira mwene aumira wabici akirigwo kai ni andu acio mahuruka na ihenya atia mekira rwimbo gicoka ngeina ciakwa riu ni ngigia kawira hau riu ni ndarihagwo 250 o muthenya wida ngithigi ongererwo ngirihwo 400 wida eni kuma hau ngianjia gucaini ngikira kanyumba gakwa ite ngikira gitanda gagukite borithi eni ngithie na mbere ngirathimwo ni ngigura nginya kangirituoro riu moka kuona news gwakwa ngicoka ngithi ngigura gacicio kangi kahangiragwo haha mbere igatuika karadi riu monaga news gwakwa aria maugite wi muici tondå ndarä na TV kå rä u niä ngä å ka ndathimätwo guo ngiumä rä u ngä bundithia ngita piå ndebundithia ngita piå ngä coka ngä å ka gå kå Nairobi ngä gå ra mabuku ma gå thoma thiorä rä u ngä å ka ngä thoma kondi icio ciothe ĩtagwo Code Dictionary ngä coka ngä thi ngä ona må thuri å ngä wokä te nake warä mwarimå handå hetagwo Wambrera hau thä rå arä na ibuku gå kå gå tarä rĩtagwo Code Dictionary riu ria style ino ndagathaga ngita ya Hawaii riu ndathire ngimuthaitha nyenderia kirega riu twathire fiber tukirutithia maratathi mothe we ukiruta ngithondeka riakwa koguo niwe wethomithirie riu nini ndethomithirie ngita ndionaga kundu irahurwo ndacoka kuno ria marahura riu ngikorwo na muhurire muritu muno unique taru no iguaga andu othe okoni aria mahuraga ngita ri makobirie Salim Junior riu no kihetuka ndungimenya ni muini uriku wi kuu tondu othe mahuraga ngita ki umwe waya ciothe riu nie ngiruta gucagura rwaya gucagura rumwe na rwe ruta na rugutwaraga kahora undu kuhota gutamuka nginya rwimbo kiugo ati mundu ni agukwa kinyita rwimbo rugu uraina riu ngicoka riu muhurire uyu wakwa riu nie ndanyita rwimbo rwa mundu nie ndihuraga copyright ugacenjia uria we ahurite nie kindu thikagiriria copyright no ciugo ciake ndoka ngita-ini ri ngatua ndire rwimbo ru ndaigua rukihurwo ukaruhura kivia ngaruhura uria ngindehera nie unyinire ndiruhure ngaruhura kivyangu na ngekira mandoindo maria ingienda ugikura riu ukienje riu kuina wida riu nie ndaina kuu ri na bandi ri tukiuma na bandi yo kuu igiuka Kasarani kirabu kiari hau na ni giathirie getagwo Heritage Village kuma hau tugiuka haha Westland Impala Hotel Prams Hotel riu no woka riu ndirathi kwa bandi ici cia Githweri na cia Zaire marikia kuina Githaire kiao ri ukaina na ni ngaina Gikuyu riu kuri angi marakaraga muno ta cio tuinaga na Prams ndiraina Ngai ni arutaga mundu kuraihu muno na gwitikia tone njitikagia gutire kundu itangithie na gwitikia ma we ureihuria ndaina andu magukira makaina othe makaihura kuu ndaikara thi ri magaikara thi imundu ici ikarakara riu ndiragwaticagwa uyu jamaa akona uchawi ya Murang'a igwe no amenya ndiraina ruga iria maraigua andu aria megutonia Gikuyu riu aya maritinda makiina Kiringara riu ngucio ni matumanire kwao magituma mundu umwe kwao awethere rogi na makihothania giuka nie ndangirwara mimero ndiameragia mata kawe witikitie rogi ndiameragia ndio niki giatuma ndware ndigwitikia aca tigwitikia maundu mau manduma mekuo ni gukomithia mundu akomithagia we ndo akomithirie ndagikomithirie rikinyo atoma njiko ta itarameria riria ndaiguire ndirahota kumeria mata na ndirahota kuina nditandi mwatuku mumero ri nderire mwathani ru tondu na mata ndirameria ona kuria ndikuria thiko cigana ithatu ngikuhoya okay fast ngifast na ngihoya pio ndanyuaga tumaye for 3 days ni tondu ndabundithitio kuhoya na kuria nie kuhoya ri thiko ya gatatu ri mumero kihona amen ngicoka ngithi kanitha-ini ngira pastor uria ndiraigua na ngimura ni hoete riu ngihingura Sunday riu ndahingurire kanitha-ini akinjira niguo no maundu mau ni mathiru wi muhono riu nie ndoka ri manyonire makihahuka bayana magwetete mbosa ngirigwo no amenya no kura morire kuu wogetigwo riu ukina matiokire weekend ugetigwo kina ngirwo ni mwene kundu giethi andu angi mukiine tondu aya ni marorire mathi gwetha wira kundu kuu ukianjia kuina riu irabu-ini permanently riu ningitigana na wira wa bandi ngianjia kuina one man guitar
riu kirabu giakwa kia mbere kiari haria Impala Hotel Westlands niko ndajiri kuinira one man guitar. Yes, wow. Riu ngiukite nyinite uguo ngiina ngicoka riu ngiciria ni ndaiguaga andu maraina radio-ini ngako ngiriririo ndu ucio muno kuina tumeme-ini ni na ngathiururuka tuingi muno nginya tungi twakorwo na guko Naivasha ngagata tigiti ngathie kuo ngathie ngia audition ngarekondo ngicoka ngioka guku ngiina handu hangi tukimenyana na Gatonye akinjira tuke nake guku tugioka tukiinanga nake Saturday ciganona tugicoka undu ucio kihana ta wathira wacenjio ndungi ngicoka ngihurirwo ni madamu ungi wetagwo Muthoni wa Kirumba haiya akinjira njuke akinjira ciuyo yanyu ciuyo uguo rainaga ri mwina Gatonye ni njega muno ngociria hindi wa arehaga uhiki Saturday ngakore uhiki kuria guthie twanga keki hana atia akigarurira akiuga nie njukage gwika atia kuina riu nie ngiguite kuina biu riu kianjia kuina kameme biu ni ngianjia kuina kameme riu inite kameme miaka igana ndiagite miaka wengi guthite miaka 3 kana makiria wow riu ni moyo riu ni ni uyu na riu wewe ni mwauma kameme Saturday tabarira ya ririmbuka ni guthiururuka riu irabu-ini ni guthiururuka ta riu Saturday ni thiaga hare heta riu muroro-ini ucio ni ukuhikania ni nguhikania ni nguhikania na ngie ciana ikiona njera ngire ni okay ni kihenjo ora akona ta okay koguo mutumia eho mutumia eho etagwo atia ciana etagwo atia eho Mario hau makire muci oinaga choma vina Friday Saturday na Sunday naguo Wednesday ngaina handu hetagwo Kamango Gardens. Wow. Yes. Wajirie wini uguo na uguo niguo wikaga uguo niguo njikaga riu no kio njikiraga muno ko niguo ka practice giteo yakwa tuike unique na ngahoya Ngai muno akanjeruhiria maguta amen andu Ngai angikweruhiria maguta ni maguta makuru no igua matinaga rwimbo matinaga riu Ngai angikweruhiria maguta ona hangiuka tumona tungituraina no tukuririe haha wikaga atia handu haguka tukweheria endo rahu uguo riu hau uramemerekia ri ungihoya Ngai akweruhirie maguta ri ni anjeruhirie Ngai ne ndamwira anjeruhirie gutiri mumemerekia ungiuka kweheria hau ati tondu no wakura no akuririe wakirumba tondu andu makwendete ni atia wikaga haha amen tadu ni manjuragia ni atia uhuraga ngita haha tondu uko ni taru kuiguaga nyau iriaga mbia ri ukaigua rwimbo ru rurahurwo tari githungu ki na kodi rito makaga rire imire ku riu mwaka wa 2010 ri gugiuka andu angi matumitwo ni shaitani tondu ti Ngai makianjia kumunya andu ciiga wari yo tariu kihenjo munyonaga ringi kwendia ni wabutha na uko kwao na ndio ahonokeire hari wakoma mutaro rucini ukahurumuka wiro gogo na nduri maga andu makuruta magathie mochari ndarikana gitirivo kiushindwe mundu wanyu mukimuthika mukamuthika atari na indo imwe matwaragwo njigua bururi turigainie na guku tutakugweta makuruta magongona no ni ndi toro tuko ngaigua thauti ya njira nimekemea sakata ya makagari riu makagari ni sheng ya ciiga icio riu na thauti igiuka ni ndio hau uyo coka kuraragenia na maroka ni he bata kuraragenia na maroka riu ate kuma hau makagari aotarage tuinira nyawire ya gambe ya makagari ya bia thimo akiambeine thimo ulimwengu umeharimbika kwani dunia imepasuka mahali kila siku na sakata mpya kila siku na vituko mpya lakini sasa Kenya imeharimbika ilianzia sakata ya Golden Bagi tena ikaja sakata ya Anglorism ikafuatia sakata ya Mahidi sasa imekuja sakata ya makagare sasa imekuja sakata ya makagare ishidoe riu nienge komi nienge komithia sakata weko ndakwaja he andu ndaugaga atiriri enyi warevi na waonya ukinywa kidogo kimbia kwako nyumbani usije ukanywa kupindukia ukilewa sana ukalale kwa mtaro
utajipata biguni bila makagare. Ilianzia sakata ya Golden Bagi, tena ikaja sakata ya Glorizing, ikafuatia sakata ya Mahidi, sasa imekuja sakata ya makagare. Sasa imekuja sakata ya makagare. Ishidoe ndakomithia ohoro cio githira na mukagatire ndungata ya Ngai. Andu acio ne makuaga aya andu acio mamunyo utangigitigara ngari ingigithia ati atari betiri no ithie iyo tiskirebu we mwega no ngeithi mundu wa munyo ri ndatoboraga no gukua no ngeithi no ni gukurigana riri no ndo na munyo ni ndagitari ngoma ni ahotwo no geithio ni Nyari mani Nyari na ni wageithio ni Jose Gatutura ne geithike muno ni wagwitu ni wagwitu gicagi gitu kwanja ni gicagi gitu uyu ni wagwitu mucii kwanja ni ndakire ni iba yakwa oh yes mena wainaina wa kiandege na wa Kambera me mitambo-ini muno nginya Koi wa Carmel kana wa Koi kana wa Ngui wa Kibaki wa kuria Gitothua Ward MCM Tarajiwa onake ni akena muno riu ri ndagika iria ciho ni tukuriha biru no mbere yo tucokie hari Nyawiri ya Gambia ugira mundu atia mundu ugeretie kugiginya na akarigwo riu akwanjie kundari na mundu wa gukunyita guoko tari wendi nona kundu wanyitirwo guoko ni gwitwara wetwaraga ariria muini wi hau ariria muhuri wa gitaa wi hau ona korwo no wa ndarama wa piano ucio ni wenderenda waririe makagari. Nie uria ingira mundu urabatara ku succeed hari undu uria areka to kuhura gita undu wothe mbere ona gatuka mbere wothe urenda kwanjiriria gabuceri mbere witikie mbere witikie mbere witikie na wiihurie tondu guoya uturagio kia muci tariu kondauga ndiguka Nairobi ndire na gwa kurara mama ongire ori cau ingire magia riri tariu hekanda ya hurira thimu itagwo Giceru wakwa wa Mbogo wa Kanja twarutaga wira nake kundu gwa gitonga ki hau ituraini gitagwo Rufeni adirikania twatuaga thara uhana igwa wa fitita 8 tukario ni rwamba hwaini ukiinuka uhana white na turetua tuihurie turera ya itinga ino nene witikie ati no ume situation ine iyo uri uthie ingi ni wakiruba ogwa igwa ngiina country music ri ni nyinite Pan African na Ngai na 680 hotel ngaheo wira wa kuina country ku Thursday geruta country 25 ile ngiina ndekie ngacoka gathingera manager ni nyinaga country music tasa Elvis na Steve Rogers ngaheo contract ngithie ona kiri mundu wathirire kunjikarite ku 680 hotel miaka iri 680 ni thiaga oku every Thursday nginya Shumari ange maumite na guku mararaga ku maihurite ku mokite gwetha ngwicira ni ara ma minister kuria Shumari ru mararaga ku mora kwao ni undu wa thayo ndamainagira country music makahe mbeca muno magakena muno makaja you sing you like Don Williams thank you warutete 25 tu ndambete kuruta nyimbo 25 na ngiihuria ngithie kuo na ndonaga mbeca ciakwa makiria ma 10,000 utuku ucio wow kuihuria na gwitikia riu icio ingi nderutaga ndekou ndeihuritie na ngathi na witikio wihurie ucoke witikie ugithiirwo na gutiaga maundu ta mau makirehe andu angi mathiuruka guo maria ingi mugithi muthenya ucio riu watwira twihurie na twitikie wihurie na witikie na woe ikinya gutiri undu tangi succeed na gutiri handu tangithii wow I love that ona America kana thi ingi cia nanja ndiretekia ni nguthii ugugithie ogikorwo ni kanje ituratumire kou na mundu gwitwo Samidori akiriwa riu next na Jose wito ni mathia kou ngoragwo njitikitie gutire undu Ngai atangijitikira ati werutire nyimbo 25 cia country music nicio ndoe tu peke yake ngiheo contract ici ngiru ndefundithagia ndi kou no menya ndikwanja hindi yo gutiukite nyamu ici urangugu ati lyrics ni kwiruta ni guthikiriria ngiandikaga ona kungirigi aria na ini urundigagwo hau arauga ati ngamba guthikuria mundu ukiruta no githi 680 na Pan Africa congratulations kuihuria kuihuria na gwitikia na kuoya ikinya bas kuihuria na witikie Ngai ucoke woe ikinya ndugaikare hau ati witikitie ati ndiretekirie Ngai ndugaikare hau witikitie there's no miracle umira tuine ajeri na Nyawiri ya Gambira no tuhutirie rumwe rwa Jose Gatutura
Sangira Nakwenjwa jeto hano Aumete hano No uyo ndikwendaga akorwo kuo muthi. aca nĩ sawa No anyitana itarakiaria no gũtheka na kũrekondi ciaku ndingĩaria Wendo nĩ ũrugarĩ wũingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũima njini. Wendo nĩ ũrugarĩ wũingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũima njini. Atĩ nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩ nayo ya wendo nothe ũngĩnyotora. Tahutia kĩreru no hutie njohero wahutia njegeke kĩhenjo nĩ ũkũima njini. Ya kĩhenjo ndĩngĩhutĩka nĩ kũma ĩhana ikinya. Ta rĩu ũhutĩtie ya kĩhenjo no ũhutirie na rĩrĩ na gloves. We nĩwe nyonaga thakame gateng'era ngarĩo nĩ wendo ta njohi ndakũima njini. Nĩwaigua kondi cia country music hau. We nĩwe nyonaga thakame gateng'era ngarĩo nĩ wendo ta njohi ndakũima njini. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩ nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Tahutia kĩreru no hutie njohero wahutio njegeke mũthoni nĩ ũkũima njini. Haiya we nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori rĩrĩa ũhete wendo waku wothe ndari. We nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori rĩrĩa ũhete wendo waku wothe ndari. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩ nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũima njini no hagĩe nongĩ. Kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũima njini no hagĩe nongĩ. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩ nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Tahutia kĩreru no hutie njohero wahutio njegeke mũthoni nĩ ũkũima njini. Atĩ wahutio njegeke ũhutio njegeke. etagwo Makagare nĩwe njorua itũ ya kothi mũthoni na nĩwe gũtũinĩra nĩ ũkũima njini. Nĩ wamakia ngũgeithĩtio gakira niĩ ndarigwo koko ngeithĩkaga nore. Gũtirĩ ũndũ rĩrĩti rĩrĩa rĩa tene nĩ wagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ. Gũtirĩ ũndũ rĩrĩti rĩrĩa rĩa tene nĩ wagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ. Nyũmba njega gakariru ciũtwaraga nĩ wĩra ndakũigĩire woka Nairobi. Kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩeringia ndiakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndiakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndakũgeithia Lucy wenyita njohero waikũrũkia mĩwani wandua mĩnyĩrĩ wanjũria atĩ we nawe ndakuonete kũ. Ndarigwo kũriganagĩrwo narua atĩa
ndari guoko riganagirwo tangere nyumba njega gakariru cio twaraga nĩ wĩra ndakũgĩire woka Nairobi kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩeringia ndiakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga ndiakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga koroneta noka twarĩ mbia koroneta noka twarĩ mbia no korona yoka tukihara nginya we no korona yoka tukihara rĩu ithuĩ no gũcũnwo nĩ ini rĩu ithuĩ no gũcũnwo nĩ ini koroneta noka twarĩ na hips koroneta noka twarĩ na hips no korona yoka ikĩhuhũka na korona yoka ikĩhuhũka rĩu tũinagio tũmahĩndĩ rĩu tũinagio tũmahĩndĩ na nĩkĩo wakĩrumba koroneta na mũkorerora kĩhenjo kwĩha hinya na kwĩhoka Ngai tigane Ngai rĩ ũguo ndarĩ na ici ingĩ cirahuhĩrwo gũtirĩ nyitĩrĩra hau no ririkane wĩ mũgeni wega na wĩ njorua ya kothi ũmĩoe njorua ya kothi mũgeni wa gĩtĩo ũnyitĩrĩre hau nona Mwaũra wa Njikũ nĩoka nona Gathaia nĩoka nĩkĩ magĩra nĩ kuona ũrĩa ũkĩte ũrĩa ũraria na ũrĩa ũkĩte nĩ ona ndirĩ na ũru nĩ kuuna ndona atĩrĩrĩ ngwĩciria nganĩrĩri wa Jehova korona rĩu ndĩ na kũhutia rĩu angĩ tũragũra ingĩ cia gwĩkĩrwo atĩ ũngĩhĩtia ũmũthece na gatoothpick ũngĩigua ndũ hips thaa mũgwanja tigarĩtie ndagũmũka mũgwanja tũracoka twĩre ũtũinĩre na piano rĩu Ni Petans Institute of Business Studies. Hongera Form 4s ni ũndũ wa gũtooria mĩaka na kũrĩkia exam. Petans Institute of Business Studies ni technical college ĩna ngumo harĩ ũthomithania wa practical skills gũtigĩrĩra mũrutwo nĩ agĩa na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ kothi-inĩ cia artisan, certificate na diploma. Rĩu Petans nĩ makũrũmbũyĩtie tondũ twĩna free career guidance and counseling. No wĩyandĩkithie in our digital platform *483*460#. Intake no irathie na mbere. Oka Petans Plaza Kiambu Town, Lemuru wa Marema Building, Thika Town Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building kurigania na poster. Horathimo 0707 49390 0707 49390. Unaweza ukatatua 33 reke ngwĩra tũratatua tũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ itũ rĩa business number gakĩra 150 Yes. akaunti ũgekĩra rĩtwa kameme na namba ciaku cia mũnyaka ithatũ ũkanyitithania hau tũtũme kuma ciringi 10 nginya 1,000 bas maũndũ magoka sawa sawa ndĩrenda gũkũnengera namba ĩno ya Kamuthi nĩ ũndũ wa celebrate 58 years thĩinĩ wa kwendia mĩgũnda na makorwo magĩkwenderia mũgũnda na bei ya gũkũhũrĩra vanga half price. Namba ciao cia thimũ cia Kamuthi Housing Cooperative nĩ 0700 298 726 0700 298 726. Unaweza ukatatua 33 na mbeca baribari yes. No rikane draw ĩrekwo thua dakika 30 tuna machine ya popcorns ya kuruga popcorns ũguo mdogo maũndũ maku magoka wega ni 150 no business number account ni kameme ciringi kuma 10 nginya 1,000 peke yake. Simon wa kũrĩa Nyandarua County tũhũrĩre rĩu piano tũigue wega ya hũraga nginya tũingĩra maũndũ serious. Conductor? No, conductor no dereva. Then sikatha yindo kimutithiriri nau kuhutia. Ndona ndakiuga nĩ naku. Rikiaga babatia hani. Nĩ ndabatia. Kĩgĩe na cama kidogo. Asante conductor.
riria ndagumirwo ni mbara ndito muno ndabatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya we niwe hinya uria munene muno ngiyorwo ni thayu ngikwihokera hotani riria ndagumirwo ni mbara ndito muno ndabatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya we niwe hinya uria munene muno ngiyorwo ni thayu ngikwihokera hotani Jesu ni ngwendete murui mbara munene mbara ciakwa ciothe uroago kahotana Jesu ni ngwendete murui mbara munene mbara ciakwa ciothe uroago kahotana Yari mbuto nene na yafangite kunina ndamenya wi Ngai ngikwihokera hotani Baba watumire mokaniririo ene ndu ciakwa ciothe ikihurana irio mbere yakwa Jesu ni ngwendete murui mbara munene mbara ciakwa ciothe uroago kahotana Jesu ni ngwendete murui mbara munene mbara ciakwa ciothe uroago kahotana Ugarioranaga naria mararwa nanie athugundirio ruothe ukamaconorithia aria macaragia muoyo wakwa maunine uroaga nao Baba ukamahumba thoni Jesu ni ngwendete murui mbara munene mbara ciakwa ciothe uroago kahotana Jesu ni ngwendete murui mbara munene mbara ciakwa ciothe uroago kahotana Amen. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. God bless you so much. Amen. Makagari akoragwo gwa Kameme every Saturday kuma thaa 5 nginya thaa 8 cia hwaini, thaa 5 cia rucini nginya thaa 8 cia hwaini, mena Kamau Kamlesh the Black Indian. Ni ngatho muno ni undu wa gutuika njoro itu ya kothi Ngai akurathime na thina mbere na gukwambararia muno makiria ma muno na ni ngatho ni undu wa guka kunyitanira na ithuĩ na gutwira twiihurie na muihurie na heruga no tanarika ndona njuria ndamenyire kuhura piano ri uguo no atigia kunjita rita ringi nigwita ringi rimwe uria ndamenyire kuhura piano. Yes. Thank you so much Makagari. Na kuria twamenyanire na kihenjo. Na kuria mwamenyanire na kihenjo. Na kiria giatumire tumenane. Ndu no mundu mathia utire ndugu. Ona ni tondu wa wira twathora riri. Tutigakibutwo twarwira guku. Muno ngikorwo ndugu na Makagari. Bye bye. Nĩ thaa mũgwanja.